Mbere athaki a volleyball matũra-inĩ ma Juja nĩ moretie thirikari ĩiyũkie iheo cia athaki a volleyball o ta ũrĩa ĩkoragwo ĩiyũkĩtie athaki a mũbira wa magũrũ na mahenya. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mbĩtĩka cia kĩũrata iria irathakĩirwo Juja kũrĩa irarehete hamwe namba nene ya athaki ũndũ ũmwe na macambĩki a mũbira wa volleyball. Timu cia Juja na Kahawa Sukari nĩcio irathimanaga hinya na Kahawa Sukari iraiyũkia ũhotani. Mĩthako ĩno ta volleyball no ĩgayagĩrwo mbeca nyingaingĩ gũkĩra ũrĩa maragaĩra for now na nginya ikaheo ta football tondũ nĩ andũ aingĩ mangĩenda gũ participate. For the selection of youngsters, this is where we can get youngsters whereby there is entire volleyball. It's not all about high school colleges, but if you come to such kind of talents, I think there are some talent there. You can tap them and make them to grow.